Atĩ ũngĩenda magũrĩre baba wanyu kĩ? Ngari tondũ nduthi ĩthũkaga o mũthenya mũthenya. Mathaa maitũ no mega tondũ ndirahunjia mũno ũmũthĩ, no niĩ nĩ nyendaga gũtuĩka mũndũ wa mwanya, na nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ mũndũ ũrona kũraihu. Kamwana kau gokire gũkũ getagwo Maina, ke karehwo haha. Ũka Maina, kamwana gaka nĩ ndĩkonete na ngona andũ aingĩ makĩnyandĩkĩra atĩ thiĩ ndĩgacerere, no niĩ ndĩramenya ndikwamba gũthiĩ tondũ andũ hakuhĩ othe mathiĩte kwao, na othe mathiĩ gũtirĩ mũndũ nyonaga akĩhe kana gaka mbia. A Jefferson content creators. Maina, wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ nĩ ũnjũĩ? Na ndũrĩ wanyona? Ndirĩ ndakuona. Ĩ rĩu thaa ici nĩ ndakuona. Nĩ wakena nĩ gũka gũkũ? Ndakena nĩ gũka gũkũ. Wakenio nĩ kĩ gũkũ Maina? Kanitha ĩno. Wona ĩhana atĩa? Ĩ njega. Andũ aya ũkwenda kũmera atĩa? Mere kaũndũ kega makene. Maina korama kana nĩguo waragia, kana ndũrĩ wona andũ aingĩ ũũ kanitha yanyu? Ndĩrĩ andũ aingĩ ũũ? Ĩ andũ aigana? Mũkire nao? Mamu, baba, Kamau. Kamau nũ? Eugene Kamau. Eugene nũ? Eddie Kamau. Oh, Eugene nĩ Kamau? Waugire ũinaga nyĩmbo cia waugire wĩrwo au? Karangũ. Bira Maina, Monikei, Lois Mwangi. Taina rũmwe rwa Biriha. Ndarĩkĩ mũndũ wa ũgwa ningĩreki ndatũire njetwo nĩ iũndũ cia ngoma Mwathi Jesũ akĩnjoya agĩthambia gĩtigo gũtuĩka kĩmũndũ kĩndua mũndũ. Aya, rĩu rĩ waugire waugire werire werire aya mokĩte kwanyu atĩ ũngĩenda magũrĩre baba wanyu kĩ? Ngari tondũ nduthi ĩthũkaga o mũthenya mũthenya. Oh, nduthi yanyu nĩ ĩthũkaga? Eh? Ĩ nĩ ĩthũkaga. O mũthenya nduthi yanyu ĩgathũka? Ũka ũka baba wa Maina. Niĩ Asen aroruta thiri ciakwa na nja ingĩmũhata mboco. Ũka ona mamu wa Maina ũka. Ũkai. Ũka mamu wa Maina. Ngari nduthi yanyu ĩthũkaga? Ĩ. Ũguo athiĩ nayo ĩgathũka? Ũthomagĩra kũ Maina? Junior Ihũa. Wĩ class kĩ? PP2. PP2. Kai. We baba wa Maina nĩkĩ gĩtũmaga ũthũkie nduthi o mũthenya? Gwakĩrĩ o gakũrũ gatikĩaga tũmathĩna ĩ. Rĩu tũgĩthiĩ kanitha, tũgĩthiĩ cukuru ũgatwara nĩ gagĩthũkangaga. Rĩu nako kana gatikĩũĩ gũkĩhitha thiri cia mũciĩ. Kaĩ ngũrũ? Ko nĩ gakũrũ. Nĩ gakũrũ. We nawe ko ũtahoyagĩra mũthee nduthi? Nĩhoyaga. Mũiguaga atĩa muona mwana ũyũ wanyu ũrĩa ahana? Tũkenaga mũno, tũgacokeria Ngai ngatho. Ũguo nawe nĩwonaga nduthi nĩ ĩthũkaga? Nĩ ĩthũkaga tondũ ĩkĩrĩ o ngũrũ. No no ũkĩmwendete. Ndũngĩmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna. Wow, amen. Ĩ baba angĩgũrĩrwo nduthi njerũ? Yeah. Angĩgũrĩrwo nduthi njerũ ĩtarathũka? No gũkena tũngĩkena. Nĩgetha ũtwaragwo cukuru na nduthi? Ũtwaragwo cukuru na nduthi? Rĩu tondũ nĩ ũkenetie andũ aya rĩ, nĩ makũrehagĩra kĩndũ kana no gũka gũkwarĩria? Nĩ makũheaga kĩndũ kana mokaga gũkuoya na kamera? Nĩ maheaga. Makũheire kĩ? Njĩra kĩrĩa nĩ ũrera, makũheire kĩ? Haya, rĩu itananjia kũhunjia, ndĩrenda tũgũrĩre baba wa Maina nduthi njerũ. Na niĩ nĩ ndaruta ngiri 50. Niĩ nĩ ndaruta 50,000. Thank you Njoroge James. Asante Paul. Thank you. Nduthi yumaga ngiri kĩ? 140. Rehe, rehei. Niĩ ndaruta 50. Wow, ine mũthuri ũyũ na nĩ tũramwakĩra nyũmba ũrĩa erutagĩra. Nĩ arehe ngiri. Nĩ ndeherwo mbeca icio, tũiganie mbeca tũgũre nduthi njerũ. Pastor Julius, ndeherai mbeca. Athuri ũkai tũgũre mũthuri ũyũ nduthi. Ũguo mwana wake erirĩirie. Thank you so much. Ũrauma gũkũ na nduthi njerũ. Ngiri 140 ndĩrenda cigane oro rĩu. Ũka Elias. Rũgama haha Elias. Ndĩrenda initiative ĩyo ĩ moko-inĩ maku. Ehei mbeca. Thank you so much. Ũkai, ndĩrenda mbeca icio cigane oro rĩu. Ngiri 150. Tũgũrĩre baba wa Maina nduthi njerũ. Na rũciũ ĩgũrwo ĩrehwo kanitha-inĩ. Ndĩmĩhoere mathiĩ nayo. Amen. Ndeherai mbeca icio. Ndĩrabatara o andũ aigana, andũ igana rĩmwe mũhe ngiri ngiri. Ĩni. Haya, M-Pesa rĩ tũgwĩkĩra ya Elias. Wĩna namba tũngĩkĩra? Kana wĩkĩre paybill number-inĩ ya kanitha tũkũruta hau. Haya, weka paybill number ya kanitha hapo. Oh, ciaku njoya rĩ niĩ. Kai Ngai akũrathime. Oya njĩra, ciakwa oya rĩ we. Ũguo mwana ũyũ erirĩirie. Nĩ wanjikĩrĩria Ngai arokũrathima. Weka paybill ya kanitha hapo. Ken, Mungu akubariki. Nĩngũgwĩta nĩgetha andũ aya makuone marũgame nawe. Losing a wife is not an easy journey. Ngai akũrathime. Ndeherai. Ndĩrenda o ngiri igana rĩa 50 na niĩ ndaruta ngiri 50, ndĩrenda o igana rĩmwe. Ũguo mwana ũyũ erirĩirie, twĩkĩre baba wao ũguo nĩgetha baba wao ahote kũmahe gĩa kũrĩa. Ĩni. JCM ithuĩ tũtimũtiga ũrĩa twĩkaga, ithuĩ tigũcenjia maica. Ngai arokũrathima. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mam Lilian, may God bless you. Mungu akubariki. Rũciũ ĩgũrwo nduthi ĩrehwo gũkũ ndĩmĩhoere mathiĩ nacio. Thank you. God bless you. Ngai aromũrathima. Ngai amwĩke wega. Thank you. Asanteni. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ndĩrenda andũ igana rĩmwe makũhe ngiri ngiri o ũguo tu. Ĩni. M-Pesa ĩrĩa paybill ya kanitha hau. Ĩkĩrai paybill-inĩ cingĩre akaunti ya kanitha irutwo hau. Ĩni, Ngai aromũrathima. Ĩni. Maina. Maina ĩ. Nona nginya mbeca ciarehwo nginya nĩ kahiki. Nona ũrĩa ũrakena wa ũkarorete we. Ĩni. Rũciũ nduthi thiĩ gũrwo kũrĩa ĩrehwo. Divini oĩ kũrĩa nduthi njega cigũragwo Elias. Mũnyitane nake, mũthiĩ nake, mũgũre nduthi ĩrehwo haha. Ũrĩa woimire kwanyu tiguo we ũgacoka. Woimire na magũrũ gathiĩ wĩkuĩte. Maya maisha mahano ta kondo kanyeni. Gaikũrũka gakahuti gakabataka. Amen. Eni. Bas. Mwagini ni wahe kĩndũ. Cigana. Wahe 5,000. Wahe kũhe 10 nĩkĩ? Ĩ? Wahe kũhe 10. Ndama nĩ wahe? Cigana. Ngiri cigana? 10,000. Nĩ wahe? Na mwekĩra kũ? Ĩni, mũthuri ũyũ akĩhe ngiri cigana? Ngiri, hey. Na akaga gypsum ũcio. Ĩni Mr. Mwangi, nĩ anyongere. Rĩu Mwangi ahe 10,000. Ndama nĩ ahe 10. Ũguo already 50 ciakwa plus 20 70. Iwe, wahe cigana? Ũkũhete 1,000. Arafu nĩ ndongerera ngũheana 10. Ehe. Ekio umenyire ndakunyita mateka wikare ha. Nende Sami wahe cigana? Wahe 3. Nyongera 2. Cikinya ici 5. Niĩ nĩ njui. Na mũhũrĩre iburuhi, hũrĩra iburuhi. Haya, ũyũ nĩ mayanko ũyũ. Ũyũ, ũyũ nĩ mama witũ, nĩ cousin ya my mother ũyũ. Haya, mayanko kaĩ ũkire? Ĩĩ, haya muoni surprise akai. Mayanko nake rĩ, ahe 5,000. Mũhũrĩre irũĩ wega. Ĩni, ĩni. Yeah? Nĩ akũnjĩkĩra M-Pesa-inĩ, nĩ thimũ yake arakia. Na nĩ mayanko ũcio, biũ, wa biũ, wa true. Haya, ũyũ nake atũhe cigana? Mũthuri ũyũ nake nĩ atũhe, inei, mũhũrĩre irũhĩ wega. Ĩni, ndahe kũririkana. Ndũng'ũ ya gũgĩkũgeithia ũrĩa ndũng'ũ ũrĩa. Ĩni, ũrĩa ndũng'ũ, ĩ ũcio. Ndahe kũririkana niĩ, ĩni. Hũrai andũ acio othe rũhĩ rwega. Rĩu thiĩ harĩa ũtare. Ũnjĩre nĩ cigana, na ũtaranĩrie na citũ, ũnjĩre nĩ ciatigara cigana kana nĩ ciakinya. 150, nduthi ĩyo tũgũre rũciũ. Ithe na nyina wa Maina. Ngai amũrathime. Ũyũ mũmũrere. Niĩ rĩrĩa ndonire mwana ũyũ, niĩ ndonire mwana ũkaguna mũciĩ wanyu. Tũmacokerie ngatho. Akĩgũrĩra baba wanyu nduthi njerũ. Mere ũrĩa ũraigua. Marathimwo. Marathimwo. Nĩ ũkũmahoera? Nĩ ũkũmahoera? Nĩ ũĩ kũhoya? Maina nĩ ũĩ kũhoya? No kũina ũĩ? Kĩmainĩre rwa mũico, mainĩre rwa Lois Mwangi. Basi makĩigue wega tondũ nĩ meka wega. Ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, nĩmenyaga tũtikagĩra. Nĩũtugĩra tha cikinyĩrĩire, nĩ nyũmba nĩguo tũina mũthĩ tũitakaina rũciũ. Gathĩrĩria wega wa mũnyũmbi, nĩguo narĩa matoĩ mamenye. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Haya, nengera baba wanyu mwĩre ageithanie. Rĩu nĩwe ũranengera baba wanyu mwĩre, ndũmwĩre. Ndũkwĩra baba wanyu ũndũ. Ĩni, ĩrai andũ aya nĩ wega. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga. No njugire Ngai wa amũrathime na hau kĩndũ kĩauma gĩcoke na kĩngĩ. Na Ngai wa amũrathime na tũrerere ciana kanitha-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ingĩhota kuga. Tumĩte Nyĩrĩ mwena wa Kagongo. Rĩrĩa tuonire mwana ũyũ arutirie kũina tene, no nĩ tuonaga mwana ũyũ nĩ tofauti na ciana iria ingĩ. Na rĩu nĩ atuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Tũngiuga Ngai wa amũrathime na akĩrĩrĩrie kũmwĩka wega. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Wachira wa Mũrũthi na nĩ nyendaga Ngai tondũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ mũtungati wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa tũthiaga na nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu mũno makĩria. Akorwo harĩ maũndũ merĩ ndagaya itanamba gũka kwĩgwatĩra kĩrĩa mwatũteithia nakĩo nĩ ciugo iria njiguĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kana gakanjirie kũina kanjirie kũina karĩ o kanini, ithuĩ tũtiakũranaga atĩ kwĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wako. Ithuĩ twakoyaga tondũ twakamenyerire na ũndũ wa kawaida. No kairĩtu karĩa harĩa ka my brother magĩcera ũtukũ kuma Nairobi, rĩrĩa mokire magĩkoya tũtarĩ kuo, magĩkahũra mbica na magĩikia, ithuĩ ona tũtioĩ. Mwathani arogocwo. Kũndĩ ndonagĩra thimũ-inĩ ciene, toga kwaga kĩrĩo kanini, njĩragwo ũhoro kũrĩa mwana waku arĩ. Mwathani arogocwo. Koguo arĩa mayũkĩte mũciĩ nĩ makĩoire bindi icio na macoka gũikangia ũguo, na nĩ ikinyĩte gũkũ kũrĩ inyuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa na inyuĩ mũroire mũrigo ũcio, brother Ibu nĩ ahũrire thimũ kũrĩ nyina wa Karo tondũ nĩwe namba yake yaheanĩtwo, na tũgũkaga nĩ tondũ nĩ amũhete gĩathĩ tũke ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. No ngĩũka ndigwĩciragia kĩrĩa ndagaya ũmũthĩ nĩkĩo ngũka kũgaya. Mwathani arogocwo. Tondũ wa mbere kĩnyambire kũgaya nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩhunjirio nĩ pastor ũrĩa ngorire. Arogocwo Mwathani. Nacio ciugo iria ciacoka ciario nĩ mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo no kuma ndauma nyinũke, nĩ ndingĩathiĩ ngiugaga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩrathimo kĩnene kũrĩ niĩ na kũrĩ kanitha ũrĩa ndungataga, ona kũrĩ andũ arĩa marĩkoragwo hakuhĩ nani. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ ndaigua to kũmerĩra cia igũ. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ũhoro wa gũikarania wega kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ thĩ, tondũ to igũrũ nĩ kwĩrĩ. Nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩ ndagaciugo ndingĩmwĩra. No njuge Ngai wa muoyo aromũrathima. Aromwĩka wega. Wendo ũcio ũtũũra thĩinĩ wanyu. Na rĩrĩa mwakaĩra Jehova Ngai, nĩ tondũ ibataro rĩothe rĩ, Ngai ithe witũ akamũiguaga na akamũhingagĩria. Na nĩ ndumaga Nyĩrĩ ngoka gũcera gũkũ. Amen. Ngai ahotithie na Mũhũre irũhĩ wega. Ngai amũrathime. Pigieni makofi mazuri. Na muthenya wa Friday ukauma Nyĩrĩ ĩyo ũrehe ũyũ Father and Son. Friday githĩ ti Father and Son. Ukauma Nyĩrĩ ũyũ ũrehe ũyũ. Maigua moka na ngari sawa, maigua moka na nduthi sawa. Ũmũthĩ Ibu nĩ ekũmenya kũrĩa mũkũrara, rũciũ tũhoere nduthi yanyu ũmakue erĩ. Tũgakũihũrĩria nginya maguta. Ha mũthuri ũrĩa, mũthuri ũrĩa ndaia maguta ũrĩa ũcio woya guoko. Tũmĩkĩre full tank na tũmũhe 5,000. O mwakinya handũ hendagio kĩndũ gĩa kũrĩa ũkamera andũ akwa. Kũhana ta mwacoka mumĩte tua. Nona mũgĩkinya mũciĩ gwaku wendo gakorwo. Mwambatĩte atĩa? Ĩni. Ũguo Ibu nĩ ekũmenya nĩegwetha harĩa mũkũrara, rũciũ nduthi ĩgũrwo, ĩrehwo gũkũ tũmĩhoere, mũthiĩ nayo. Hau nĩ hega. Maina, nduthi yanyu ndĩgathũka rĩngĩ. Ĩ tiguo? Mbeca iria mwahe, mwahe ciringi 150 na ciringi 250. Ĩ tũtiarĩkia ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ pay-bill-inĩ harĩ o mbeca. Amen. Rĩu Elias no gũikara nacio ndĩbirũgama rũciũ mũthi mwethe nduthi njega. Kwao nĩ kwa irĩma na marima. Mwethe nduthi njega ĩrehwo na mũke na logbook. Mũmũnengere mũthuri ũcio agathereme. Thiĩi mũikare thĩ. Ngai amũrathime. Rĩu ithe tondũ ndĩmũhoere mũinũke. Ithe ndiahunjia. That is gospel. Mũkwendaga hunjia atĩa ũngĩ? Ithe ndiahunjia. Chris, he kĩhunjio kĩngĩ andũ aya marenda? Ithe ndiahunjia. Bwana Yesu asifiwe sana.